Mũbango ũyũ wa thikũ 30 ũkarugũrĩrio kaunti-inĩ ya Kiambu. Thirikari ĩrĩ na matanya ma gũtigĩrĩra njohi iria irenderio mũingĩ nĩ ikinyĩtie ikĩro cia gũkorwo ikĩhũthĩka. No tũhakikishe atĩ njohi icio cia ibango thĩinĩ wa Kiambaa nĩ twacinina, nĩ twaciangamiza, nĩgetha anake aitũ na ciana citũ ihotage kũgĩa na environment, na to njohi tu, nginya ndawa cia kũrebia. Honge cia thirikari cia kũgacĩrithia ũkinyanĩru wa indo KEBS, rũhonge rwa kũhũrana na ũnyui mũkĩrũku wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na kanda, mbũtũ ya ũgitĩri na wathani wa matũũra makĩnyitana gũthiũrũrũka na kũhobanĩria matuka na cienderio cia njohi nĩguo gũthũrima. Ibara tũkĩte tũkoya commodity ya mfanyabiashara, twĩna macini cia kũrora, ikarorwo akĩroragĩra we mwene, viwango ikoimĩra, license ikoimĩra macini-inĩ, ongo itarĩ ho akonio ti licensed, na tũgakorwo tũgĩtwarana hamwe thabarĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 2, njohi mĩthemba ĩtiganĩte nĩ ihithũkĩtio iria itabatiĩ gũkorwo ikĩenderio mũingĩ, imwe igĩkorwo itekĩrĩtwo maratathi-inĩ metĩkĩrĩku, nacio ingĩ igĩkorwo ikungĩtio kũndũ gũtiganĩte na kwenderio mũingĩ mũgarũ na watho. Tũrakorire nginya njohi yagĩrĩire kũnyuo nĩ jeshi kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao, mbaraki, njohi ĩrĩa twetaga tene AFCO, rĩu ĩ gũkũ market-inĩ itũ, ĩrabutwo kana ĩkanyuo oro gũkũ ĩkĩendagio, ĩyo nĩ tũranyitire. Nĩ twĩna njohi iria itakinyĩtie viwango iria ciĩtĩkĩrĩtwo nĩ thirikari, twĩna njohi ĩtarĩhĩirwo nginya ushuru, tũtiramenya ĩrutĩtwo nakũ, na iria twĩtaga substandard. Kaunti ya Kiambu ona thengia wa watho mwerũ wa wendia wa njohi kũhinga cienderio cia njohi ndũrũ nĩcio wines and spirits, ahũri biacara makĩhingũra tũrungu bĩ na kũhũra biacara ĩno, aheani a marũa kuma kaunti makiuga othe aya mabatiĩ gũkorwo mahingĩte na gũtirĩ hĩndĩ mekũmetĩkĩria kũhũra biacara ĩno, no harĩo rĩu marehithanĩra na arĩa maramanyabara. Ona tũngĩkorwo nĩ tũhete mũruti wĩra wa biacara license acoke a contravene kana eke mũgarũ na ũrĩa tũmwĩrĩte, nĩ tũrĩ na ũndũ tũngĩka nĩgetha tũkanje license ĩyo, tondũ twamũheire atuĩke wholesale, no aingĩ marathiĩ magatuĩka retailer, akenderia andũ handũ henderia andũ a biacara. Gĩkundi gĩkĩ gĩgũthiũrũrũka na muoroto wa kũhukia njohi ici iria itarĩ nginyanĩru na kũharagania na kũhoria mĩaki ya njohi ĩrĩa ĩrarugwo na kwendio mũgarũ na watho. Gwĩ timu ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere na wĩra ũcio. Yes, macibũ me ground, borithi ciĩ ground, ona andũ a mĩtaa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.